Ina Daina. Yes. Diana. No Daina. Mati Daina ya Ngari. Karoli kanini gatagwo Toyota Daina. Kuo. Ye maitho manene. Akaraiwe kari. Yes. Nikendetwo ni kari ka wira. Yes. Ina wa Daina ri. Ni marae na ifatari ya kuma. Atura ka twathiite kuria tetu geta gwatia. Ko wa magana. Kuria twiriga kuria kwa Moses. Yes. Wa magana. Ndu twiriga na how. What was that place? Ka name. Uri ukinya wa magana. Yes. Wa bate kana. Wa bate. Gathuthi. Yes. Wa Daina ri. Ni bako gathuthi. Riu ri muratawe wa kirathi kia mbere wa Daina ri. Gwe kundu raria matware. Mena ifata. Ria mwari uhikite kuria Kapsabet. Yes. Kuma gathuthi guthi Kapsabet ni thabari. Ni thabari ya gubangirwo kahora. Na wa Daina ri. Tondu kuragethia Gwaitu sa women affair. Aracokanria atumia wenzake. Marari atano. Yes. Wa Daina ri. Aragethie kwe mutumia muratawe. Wetagwo Nderitu. Yes. Arakimwa Nderitu ithiwiri. He andu turemereirwo kidogo kimithiire. Yes. Nderitu nake Nderitu wake ri ni mundu ciringi maiguanite wega na magacoka makaiguana muno na muruwe. Yes. Oguo muruwe gicenjie sawa. Yes. Nderitu maria na muruwe ri amahe ifata riri na wa Daina ri muruwe aramwira atiriri ona ndi na ifato miene oi no thie ithe matigathi marare thie ndi maihe ngire kia cuguri cia kwari ngoka ngimoya tugicoka. Yes. Which is fair. Which is very pretty much fair. Kurai vagu oguo na wa Daina arakira wa Nderitu oi ndirakwira weri we murata wo makuna atumia ni wa ndeithia muno kurio ati tukugirwo ha na tugacoko haha o handu ariku na ngari ni njega itura. Yes. Barakigirwo ni wacio Nderitu no ni aneneha we atiri tiaraga ena gite kenge ha thutha tia giki turi gia thutha no ni kona gite kenge ino akiri ino no gikuithio gigithukuma mwana wani atiriri tukaito tura tukuga tu Suzuki to nini ri tugikuwa andu anana neno ni nene biu sienta tukuwa turi 10 ino ni mfatio yesirio horo wayo we oragie no urathie ungietha irima haria karatinari Yega tauri egi sienta nyingi ni karatina. Sienta kuihana mahuti. Cia maitho ma egioro ri cia tene. Hey no danasha. No riu ni yakwa ya kuthira. Ina mutumia akwa. Ni mukiuthagira matatu. Matatu ngima. Na kana we wa kamwe Nderitu na we Nderitu ongerera twana tirio tutiganagio okahora na chiringi ni yage gwitikirire okahora wa Diana ndukire Kenya mbenje indo ire ko ingioretha mundu ena nginya matatu ya raha ni indo ire kuretha Nderitu ire timugie ciana we na ite cigana turi atano na tweraganitie ta twirori wale wonyie iye ciano fatie guthakira ithathatu ena ari ukiharo gikinyie na mbere so gua gikinyitie ninge matukuma utira ikara oguo matukuma ni murakiri tuyuhoro no agitutware haya atiriri ni tutu ngumurie tuyoga tia uguthimo ngari ena nginyotana Lewe no nati na oru ri Nderitu ri tugikinya ku turathi tutanahirwo na iheo muhiriga wa uhiu wa thakame ri no twitikirie
no halitoa kidogo ila tuweka I think basically ni plastic kwa hau za tuaraga just in case mwena body kana ki ne dete igwa kuri ogwo to andwa cina ne matotuga na ngoko ni macitite Magita na fara gwari. Tiyo maya kinya Kapsabet. Just before they got to Kapsabet, mutumio mweto ayo konyori. Ngaruga wadaina. Mwano witu ri. Tuikiarire ni atuika gitiyo muno. Na gitiyo na kiori. Nikikiri gaso. Ni guona atiriri. Mwana wani. Todo. Tutina gwikirira maguta ogiuka niwe wekira ri tugicoka tukuihureria itangire ngari itangire mweri ngari nigetha kimenyo na nyukwa mengaso nyukwa mukiari ndari ha korwe ya ni tungiamenya hii niwe waiguira no izwe tukiri aitura ni twe nu tutite no na gitio nakyo nikiri cogo thogora Lewo gechoka ri oetekera tunaduka bicha ne Nderitu izwe na izwe twawikira itangi ryake ria ngari ri ihurio maguta it's not necessary na wada acha maundu mamwe mundu ndetekiraga ni ukorwo atari tuwe atondo manenyo kwa nducia mukagira tondu ngigurira wa mukagira tondu wale chiria riu nario ni gwenda atimia oguo twaria ugatwitikiria tugicoka twike atia tugwikirire maguta tugwikirire itangi na bana on saba stokire kiri bihango iganona na ndithie guku kwa DCC ndi wa county commissioner no ndithie wabici ya governor ya ndi biashara dia nacio bana mbere guku then ne gucoka ndikimwe itatoke aithu pesa gwa utokinyetie hau ri ndu korona ya matutunga ni mamaka ni tu kanoritu ngari guku itikinyaga ha nona yaku ya rodia muniuru rome wazo ni aliku aya ai vie Nderitu aori aundu makuri ki marathi tero ugo gwitera na thire wake andu ni magi athire wa gucera handi makauga mauri hetene tene mwaka utanakura yes makiri kiari the following day ri ito to rera kimerite ri amagira amacokio kuria gathuthi maramuigo wega to na atumia mekuiga atano ri you need some patience yukomera tha ni inya eterera wagikonyo atuirwo haza wa guku karati arengerwo no nginya makuwe kindu gia kuhu gia guthi kuhanda gitahana gia kwao na hene ndathi gwetherwo mubuzi wa guku nderwo ni miega ni ruraga akigira ngari Maiki ya fetu ile maramura. Ito ni ralirikana kaliko gaitu. Turare kaliko ira. No it's okay man. Sawa. No problem. Keigire fetu rwino ya igira heyo. Iria ni hegi kiro kiria ngari no igira. Oh tiria cia kuigira kinyuiro to no kinyuiro. Cia kinyuiro kia bobo mwe. Iri kuri ngari tanyua kinyuiro o giothe. Cia kia bobo mwe. Na kano pekani ajua goko kwa multinational brands. Yes, this is sponsor AFCON na World Cup. Akigira hau aramira no muri very sure go murawire kana Nderitu ikoge neke ko gia gaja na nyuko na tukiri anyukwa ni sawa ukire kana aithuru igira hari ATM jikia banking kidogo na some transactions na yukagira roki maguta akiruga mabobo ini agudwo boboka ero jasa yo dekira wo ikingi jasa tia thao amaraki muria mwanake badi bona we na weka bombo na wachiria unajua mtu akisema jaza hii tunakanga automatic
Rĩu mamenyerete ngari iria cietagĩrio mana athia aitĩte. Bobo ndĩngĩrakio. Mana ndũngĩ automate. Aca. Mana nĩaga ratho. Rĩu auga njaca ĩgũthogwo hau. Makinya kũihũra nĩ sensor eka atĩa? Ĩkĩamba ĩkerũgamia. Ĩkarũga ĩgategũra. Yes. Maraikaranga hau maroria. Agĩkorwo nĩ ũroririe atĩ Wadaina agĩkonywa. Yo. Ngari ĩno no maguta ĩrekĩrwo kana maraitĩka ci. Ndiĩ ndarũgama petrol ndagĩka icio ciothe atĩ nĩ maguta tũreka atĩa? Tũranyua. Tondũ na ngari ĩrĩa tũciana nayo ya mũnduri ti ngari ithe wa mũhorori. Amĩkĩrĩte ngirindini na ndagĩka ĩtekĩte atĩa? Ĩtarĩkĩtie. Ndiona ta hena gathĩna teta mwendia ũcio. Wewe kijana yangu Konja. Pando njasa. Hapana madhe bado ina. Sawa. Kijasa utuambie. Atukarunia iho? Ya ihora. Ya ihora. Bakio. Sawa usinipiche dereva. Sisi ni mama yake tulisema. Tadivia yeye. Sinakunja pesa ngapi? Mesema tujazi na ni kama ilikuwa empty. Imekuja 22,500. Ate! Wewe nalipicha sisi magari yote ile mnauza leo? Gari ile kweo. LX 570. Oi. Eke gathi kia maguta. LX 570 cio thari cia beturu. Na guthiururuka roundabout imwe enyuaga gathuku. Kiu nĩ kĩgethi. Kuna kitu hatujaelewanwa. Umesema umeweka mafuta ya pesa ngapi kijana yangu? Tumeweka 22,500, 22,500. Akakuonia bobo-inĩ. Kuna mtu hapa anaongeaga Kikuyu. Nĩguo ta mataranyitana. Gwikirira. Gwikirira kuna watu nataka ongea na kuja. Mwana wani ndaigua ni uraria rurimi ruru turaria i. Hani turaigua ni muruguru uyu. Akimuia kimathi. Arauga kira maguta ma 20,000 na 500. We tondu ni uhoro wa maguta ri. Iyo ti ng'ombe kira. Aca mukuru ngari ino ri. Eitangi nene. Ona ria ria reserve no inene. Na ikondiuma kindu ri. Ni kuhuthiire ni cio mbeca iria yakati yanyua. Hiri tiaraga. Pandayana. Ni waigua ria gwati. Ni warareire mukeneneko wa kumikira maguta riha. Nie wauga ni turekira ngari maguta. Ndiracagacagite makwa mau matano. Matano ri. Karakia theoro hauri. Nderitu ararikia shughuli ciake akata. Aragĩũka ngari-inĩ. Arakia ngari ĩyo. Abotige gwakia Murio. No tuchuke twaririe haria hanini twerere andu. Areke kawena thina kandu maramugia. Cha. Euri. Otoria tukwite twi manyukua. No ria turekiragia ri twi naguo kirigiriro kia mundu na mwikiririe wa mundu ri rimwe ni uranago no ria ki ria kuri riu ni twakirwo ngari ni yekirwo maguta na yekirwo mbeca itaragweteka akamekira cigana 20,000 na matano na 2,500 Ona itoke akiri ngari yenyu ile mutigude ni murabire muri murenda gwikira na I told you that muraite ni ugura twirite anga niguo tugwika kuma ochiaro gutona totiria irari totie tona ngari iranywa gicemba kiu
ya Veronica toza netie ngirire etumiragia nginya makutano nmenyua goguo riu murigo ucio na kunyiha kuingi turi ta nyukwa nitukuhoza hariwe na tukuhoya tuiguire tondu ni uhuthu witu na kae kwago manyo ni kurui ugutwitikira uguo tuhana bagikoyo ni urai na rechiria riu na turari unga mukono tondu turari o ariguo take riu tutirakiagiti tondu ni turacokaneirie ngiri igiri nikio tugukunei ici twendire wike uria wikaga ici twendio tukombere no, it's no problem. It's no problem. No. Mutkane bisho. It's okay. Sile guli ha oli hatima na dhino sio. Wadia makiana oi gai wadaina. Eko gekinya gai no turahoete ya mundu riri. Mundu tatukoni. Ivyo twaikio thero. Tugereka Ngorio na jigua kabenguria ndere haraihu na kundu. Kirathire kabenguria rimwe oye ya wakwa edia maka vo giro itu niene damaka oi atirire Nderitu ngari no mwikira maguta uguo kana ni umuzi nanyua oguo ni ake nyua gategwa kanini Reure vile moni marugori marungo marungo aire SM wake ni cia koire marungo ni cia Kiambu ambe muri Carolina vile moni marugori ne arakiritaire and retirement is a milestone in anybody's life. Yes. Ndo kule muthenya wa kwandikwo na wa kuritaya na ritaya yake ni ria riu procedure tiria ya ali tondu ige mathia ali retirement mathioka kurikia wega maybe a few people who have a work plan mundu wina very solid plans kana mundu wariga mukuyu mwega muhoreru mukuiku au atiriri yes tucemanie mbere yes no andu ingi ma especially amwe ya retirement ya riri ya offer no anyita kambuni kigwa ni rahuthia andu mundu ukigwa ni arenda kweherera muthako ri ni agukunekuo ici igere horeru aria moyaga icio ndu korwo mubango ni teretagwo golden handshake inde ya moi ya mune weo no he andu mamigua oguo magethithimo ona matiendaga kuigua kiugo kiu they do not it was not golden at all no there was nothing golden it glittered but it was not gold Rege moire mbere cio makiiga nduka na mundu ta agiaka hi kanyumba yes ndo ninge muno ndauga atiri maugire atiri tondu muno ndo muhuro uyu wari watu kuo nginya riri kaba giki kione kaba kiri orona tha ici Reu marugori yake rakire procedure akinya miaka yake ya retire and of course okay wa retire if you have been of very good service to your establishment ni makumagaragia yes na kuringana na raruta wira ku to kwa hindu he ofa ithikiri kana baru ofa ithikiri baru
Thururu yo indo ya ende bendagia moya kuri umwe wao ria wi handi wira na tarimbo cikaigirwo no barode yokayo ika yoka na farm tools and equipment kwa hiyo okay. Of course, if you are maybe a banking institution, whatever, this is blue chip, first tier. No you are umacho kanira ginyarutia wira. Okay, when to kumare na million isinya. Trash kaniridia. Yes. Rumaro Ngoni. His retirement was average. Na thutha his former colleagues. Okay, mumagariari. Na kumwera wicha miss you. Tukwendithirie mahinda mega. Riri wathi kuhuruka wira. Yes. Tiko huruka ne kuhuruka wira. Ndogia kuongerera kiyo kiu wira riu. We have left a room for speculation. Yeah, good and bad. Nikitara takuthira kiyo kiu kuhuruka wira. Tona uya kuhuruka oitu ni mata. Wage kuhakikisha wega ni kuhuruka wira. Yes. Riu Maro Ngoni family ri through the wife ri yara complain naga muno matirio ndo maramweciririe amatungate tete miake yothe na araumagaraga amahangire. Yes. Undu ria taramenyaga ni ati maramubagire kindu gitagwo surprise. Yes. Oh, ari kia riu retire. Yes. Riu indo ciake irakigirio Nairobi tondu andu ake makiriro Ngoni. The traditional people would say Nairobi ni kuhia now they had that notion. So ngegego katokwira ko ithwa theri ana papa ne shoke aje ni mautha ira kigo Kiheo kianite takiyetu kitone mahinda riri Nairobi kwe buga ego kulida gikoyo the wenyere. Yes. The safest place to have your family is by the slope. Yes. Nirugongo. Yes. O kana indo ciake ciothe ri muthenya uyu ngiikarete oragua makire iria marakarire muno to mathira musirio ndo no ri kuri arona guokwo ni andu itura igima makeinaga rwimbo. Yes. Akaniga ite witikaria kine tarimagirwo hai ya Malungo theka Waititu na iriana. That is false laughter. Do theke wega Waititu na iriana. Kama ushaithia kiratu. Kiratu kia Malungo nikirekwa watungata miaka 40 nikirekwa ni watu akira forori nikirekwa Ina iriana ke na nyama. Never mind, it doesn't even sound like a delicious meal. Iria na nyama. Reure maikara tero guore ure Marugo ndake maka MC arakioerera bana Marugo Wosiarane guabata nekunaga irigo nginga nona kurora ugwa Wosiarane gwake yuati ugikati ndigutengura ni undu wa gutukana Tulia tukanu niwe chire chio wega muno ni mutumia uyu waku na ciana ciaku na nigwenda kwa ihinda riri ndimahekanya tondu kuri irio iria icoka cioka niguo kurugithitio kwa mamu marugithĩtie nginya cia kitara kila kitu. Yes. Mbere wa mbe wĩingĩre na nyũmba wĩkĩrĩrwo nguo iria mekunenjeru Marongo buti na botai. Yes. Basi rakĩrĩ nene coboka kũu na nguo icio na bakora njerũ rĩ Marongo ni witu niwe twari nawe itekia nilota muikania
Marogori mutumia maheo kana marauga turai gwiciririe wega biu wani na turakiuga tondu riu ni wa keritaya na ni uri ukoro guku mahinda maria maingi turauga tukuhe kiheo na ngwiciria kungihingurwo gate kiheo kiu no kiingire gate ya hingurwo ri uyu mutokaya wow wa marungu hita tiga yes nago ti mutokaya wa goro no mutokaya ni mutokaya maybe kavujishita oburiro borero ni iriku hero mahidra ruhoro ikirai kiarie tomakagia ciana muno thigo konduka-ini cio hindi ruraramaga borero acire muraramire wa ruborero ri wana wa pick up wege yathiri etagwo tafa tafa nao ni aruruma marungu wikenere ni athecwo mutoka aturaga naguo kuu arutite gathambu thake dirisha-ini agia ne ndaciarire no thutha wa gwika audit ri ni araria raicire surprise ino ri bia ici ri ciumĩtwo indo-inĩ ciake indo ikirio muciĩ auga rĩciria rĩrarĩ rĩao no mbia mararũmire o indo ciake aratugirwo na indo ciake tumuke tondu rauga that's a sheer waste of money we nĩ akenere mbũrĩro yake acha timokeno atwarithagie kuu akenete metinge twika muragura ngari na mbia ciakwa niĩ nda surprise kana inyuĩ mwani surprise we nĩ ũngĩrecirĩtie kwĩgũrĩra ngari ana mũngĩragũire na cianyu kou nĩguo gũkũ gũkaiya gũkũ ciaku no ta citũ yathiraite nĩ kũmĩendia no rĩu amĩanĩrĩra igua mbeca iria araheo rĩ nĩ ti ngari ĩrĩtwa ni ngari cikoragwo nĩ thoko yes heto nyũmba akomborithagia njirũ na kwa ihinda iraihu mũno rĩ nĩakoretwo akĩirwo tũtirĩ andũ kumbe nĩ tũkomborithagio go down nĩ ihĩ ciake yes rĩu mbia icio cia hau nĩcio arauga ciragũrire kĩ iragũrire mbũrĩro tondũ mĩaka ĩna ndakoretwo agĩkinyĩrio kanyamu aire atĩ nyũmba ĩyo nĩ yahingirwo nĩ thirikari tondũ riũĩ-inĩ na ĩkĩhũrwo X tawakera manyitie kũmũbangĩra retirement tene ndakũna mbũrĩro mbũrĩro nayo ĩkara mbũrĩro nĩ ũkũrũma andũ a itũra a left ĩyo nayo nĩ ngari ya mũrigo ndekĩra ihenya arategera gĩthiko rĩhana rĩrĩ nĩ no mahinda marĩa marĩ na borithi no mahinda marĩa marĩ na borithi aici moraga na magũrũ na matingĩmakinyĩra na me ngari aici moraga magũrũ no kamahinda kau karĩ ga borithi rĩ nĩ mekaga msako nĩyo birikiceni gakaga kwambata irĩma makahũthia afungwa nana makĩra ndukai kwenderi Kangro ya ngari cia thigari ambia ciakwa marĩu nĩ akenere mũmbũrĩro wake timokeno ahoreire timokeno agatuagĩra aya nĩ niĩ marahaka nĩ mbia iria ciakwa marĩte marungo indo iria gĩkũyũ Kabi kana mũndũ arĩkĩigwo nĩ andũ ake tũiywo nĩ andũ twathurire na tũiywo mĩciĩ
Wana waka kwena uishi systematic. Yes. Waka kwena katero. Koru muno. No katero kau nekega nekaracokia guoko. At least nekaracokia marambo. Madhao give mawira. Origo onorathiko. Because everyone you can relate to mawira. Yes. Na leo liyo ale kwihandeire ta ruru niru. Wega ni ria kanuni ria kabi. Dio. Reure. Kwe mecemania especially ya muingire. Na by muingire rau andu makira 10. Ucio ni muingi. Oh, andu makira 10 is muingi. Is muingi. Magekira ningi igana kwa batari. Ucio ni wa gathagu. To muingi. Ni wa gathagu tondo rero. You see, philosophically, you cannot take the opinion of 100 people. No, ni gumu. You can't. You ni gumu. No mwakore tulithia ke. Unless ni voting. Yes. And even then, bado don't know your opinion yalo yake. Neto leo taki ya taigana. You can have 100 associates. No do ya taigana. Igana ni pagumu. Yes. Ngumu sana. Dio. Leo mwakira igana ri. Ocio ni wa gathagu. Na leo ofosa kuthira kindu gito wisdom. Ara herago the majority have their way and the minority have their say. Yes. Never mind the say they madu matiga nagira. They always jitters, silent undertones. Well, they say we'll always be trampled upon. Definitely, because it's just the spirit of democracy. Yeah, ego boost. Yes. Look when I'm here, you tell I'm there are always different kinds of speakers. Taru rogoro kuanyuri. Queen odo the urafatara meario. Gochokaniria meario. You could gochokaniria meario. Nagoikaniria. La Kurunga. Yes. Nagosiare. Those are different ways of yes, engaging. Deal. Nakoligana neke kiralerio. Niyo manyaga ne maheagu ha. Yes. Ona speaker wa Bugari. Kwino ndura fatara kwalerio ri. He knows who to give. Ona speaker ni ukora na nikyo koraga for example tari Bugari. Yes. Ni kuri Bugari amaragia muno. Yes. Muno to speaker ne hota ko tap ake make decision ni ahothagira wisdom ya irio ni mundu ni mubunge ngania. Yes. Kana senator ngania ugakora riu mweshimo taicungwa yakuyo handu mbadi. Yes. Babu Owino. Yes. Niyo aria heaga ni amoe to make sense. Yes. Na niyo anini aria heaga. Yes. To spice up. Yes. Niyo na ne kwa boeka aka esara asia handu abe athigithe atheki andu na kuri angi nao maturo kwirwo Honorable Nani, wait. The member is on a point of order. You wait. He took a lot of time to say very much nothing. Tunaitagia raini eka kuma kwa speaker. Mahinya akabatoni. Kero. Honorable Gathaiya, wait for your turn. The honorable body is on a point of order. Now the mono was sergeant at arms. Kaiga to shikaro idatu. The commander was time wasters. And serious contributors. Yes. And inciters. Speaker never manyado magainsaitike. Magainsaite other members. Yes. They say more the loyal leadership and discussion. No, I could have go. Murio, it is your the name. No, you are. We see the Baba Jiko. When the okay, I'm going to be told, yes, you could, you eat. Na wewa marida
Gwĩcia no warĩrĩrie cia mũtitũ ũyũ tũragirio kũrĩithia. Nĩ wega mwecimu amenye ũhoro ũcio. Tondũ haha. Na nĩeka wega mũthĩ moka na county commissioner. Yes, please. Nĩngũcoka njũrie ũrĩa nĩ Washington. Nĩwe ũkwaria handũ-inĩ ha mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ. Ũcio nĩ mũndũ wa 44. Nĩ atetagĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra njega. Nĩwe patron wao gũkũra nĩ erĩga gũsponsor mũbira. Ũhoro wĩgiĩ kanitha. Nĩ ndĩrona niwe gũtũmĩtwo nĩ Archdeacon. Niwe ũkwaria. Ũgakĩario. Rĩu mũgeni ũyũ rĩ. Nake akona atuĩke a little adventurous. Akauga nĩ ndaigua mawoni manyu. Na gwĩciria nĩtũgũkinya riboti ĩyo. Mheshimiwa Governor. No na nĩkĩĩ mũthuri ũyũ atarĩ arauga kaũndũ. Ta mũnekanĩre ritũ akauga. Nĩ kagotho mane. Kagotho. Kaiwa kagotho. Gathamara. Nyambe njokie ngatho county commissioner. Mũrĩ ũyũ representative wa governor. Gũkũ ndiheagwo mweke. Ũkamenya it's about to go down. Ndareka gwokera imũraiti-inĩ. Menagĩrwo kwaria ma. It's about to go down. Na nĩ mũndũ twacia nyitĩte kamero ndũngĩmũtunya. Ngĩmũtunya. Kauga. No, let him proceed. Akĩthi na mbere. Nĩ ũgĩanjia na marĩtwa. Ndĩgĩtagwo Wilberforce Kagotho. Wakondũ wa mũthuri. Wagũthirwo nĩ ngari cia campaign na ndiĩ ndarĩhwo nginya ũmũthĩ. Na mũteti ũcio ngari ciake cianingire. Bamĩrĩ ciao cigũkũ. Nĩ njigua insurance nĩ arutire mbia icio. Makĩrĩa na kao. No tiguo gũkĩenda kuga nĩ wega mũthererwo nĩ ũhoro ũcio atĩ ndiarĩhirwo. Kũndũ gũkũ aria acio ma Murio nĩ cibu ũyũ witũ nĩ andũ ake. Na andũ aya county commissioner makĩrĩte arogi arĩa mahandire ithitũ gũkũ. Ona nĩ gũtũire mĩatũ tũngĩamagaragaririe tene. Andũ acio nĩo ihingo. Ũcio waheo handũ ha kwaria ũhoro wa gĩthomo na ngwaria ndĩ Kagotho niĩ. Ndirarua rũciũ. Na nĩ mũndũ aretigĩra. Batiĩ ngũrũ mekũmũtwara. Nĩ ũmwe marĩte mbeca cia ũcũrũ wa natharĩ. Andũ mararia irio cia cianari. County commissioner. Mauga macingira marĩrĩrio nĩ Waititu. Mũhingi wa rũĩ wa ũma. Aigua kĩrĩndĩ. Rĩu kĩrĩndĩ kĩu gĩkĩahũra rũhĩrĩ. Rĩu nĩ gwatuĩkanio werũ. Thari nĩ wanjia gwĩka atĩa? Thari nĩ wanjia kuoneka. Yes. Ngĩmakua. Wacha ongea. Proceed Kagotho. Thank you. Aya ngũria nĩ arogi. Kĩo ciugo nĩ ũkũrũnga kidogo. Sorry nĩ marakara. Kendea kĩraũni. Nĩ gwakendea kĩraũni.
Nona nedutire nginya ngobia. Kiheo mwekere urekere itulu. Na andu a me haha no makuire. Andu acio nio matoire maragia guku. Oyo niwe okora wa munene wa CDF guku. Muhirani wa mahua oma. Esira wa mana karia mule kuorire akora guku. Famusia basare ti andu a guku. Niwe otaruraga. Shoga ni akora orisi ne abasa le modo ciana ciake ciena tuguka. Ne gwada mudi mweno theri. Onde tereis te poas. The boss. No, you are an opportune, very rare and seldom occasion. Akenda kindu atigagia na thutha. The what did Ama hinyagi othe. And all the scandals. Agaciri. Muduria nake. Weokeirwe. Ora wegie mathako guku. Digo tinda ngegera ni anjuge guka we ari ngati. Mweanagio socio media inene mweka wega ni guka. Andu maragwo makahurwo mbica manyithite mundu mutu. County Commission ogi hugura thutha waku ni ukuona boroti ciina mabati meru kiu kiari kiwanja kia muingi Iki haha mwoneka ruitho uyu rungie haha aendagiria njohi ya mbombo kura. Ni kwari maganjo guku. Twale idhagia mema thirikari. Wetima wele magia ng'ombe. Yes. Mukamu thaka muno haha keleleshwa wetagwo Gracia Gardens. Yes. Liwa saudira kuhoreru. Kuhoreru. We haudo kuria Nairobi fethereire. Itana nyoroka kianda giki turi. Tano lelerio. Icenjie rangi. Yes. Kou ni nyoni. Yes. Gogoro Nairobi river onekie tuka Nairobi ya Breta muri kono ri wathie ku ri ni tunyoni and some little aspects of aqua life. Yes. Lwero rucenjagira wahituka museum. Nyalwero ure ndwe ni ndera iro rwongoro rwa ni twategaga thamaki rwero miaka iriku. Yes, in the 90s. Oria Patelo, Prospero, akina Acheche. It was a thamaki ko. It was a very clean river. Adwa ya thutho oyu uri ni omoka kunia. No, gogoro uri Nairobi river. There is the Nairobi and there is the Kirichwa. I don't know which one where they interact. Yes, we could record where theru. Ndakora maundu macenjagia rwero wahituka museum. Yes, kuma hau. So museum he andu na mako hau matuire hau bafu. They're not a very good site. Na muno mona we bathi ni tondu iguru abeta wazunguka ajire riu ukenda kumenya ni wagura ngari we darasa inere wonaga ruwi ti darasa
Nairobi river na ukurugo Ngori. Ati mwategaga thamaki. Yes. Thamaki. Gwakire nginya lobsters. Lobsters. Doria badi kiroga. No tuka badi matiumagaraga muno na. Twataga thamaki ku. Na twathondeka aquarium na mikefe ya tosi ya umoro. Yes. Karara thamaki hau. Au tukale tu omena. Ati ciongoyo. No rwakinya haha museum ri. Ona kiura ndungiona. You can't. It becomes a toxic and acidic. Riu rugicoka riu kuhituka globe. Rwahituka globe riu rugithukinya Girogo ni rwamba rwatukana na CC. Na uiro. Rugikinya Gikomba rukonginya nitarukirite ki. Ona ndungirwita ruwi. There is like a swamp. Rugikinya Gikomba riu ti ruwi. Rugitwe witeka riu Mathare ri. Na noe thole Jome Shuki niaugite oma kwi hindi we mwenyewe ni ugatongoria ake kunywa mai ma little belief na akianjiriria wega muno. It was so we were almost there. Yes. Kiona kigwicoka gikobobana. Yes. After he left. That is you get haria museum utahengia thio kuderi. Wende bagathio. Fibrio cholera. Salmonella typhi. Fibrio cholera ni bacteria reha cholera. Salmonella typhi reha typhoid. Amoeba cyst. Helicobacter. Reha H pylori. Sigia kuhurana. Sidiro na. Ige compete mwere. Yes. I think kendo ta miaka ire mithiru. Ndiharikana kana ne gatheti. I think it's Daily Nation. Magavete story ya Ruiru. Humo ke humo. Magaikũrũkana ruo nginya rukinya Mombatha. Yes. Na wakeanaga at every stage. Yes. Na toxicity levels. Yes. Let me tell you. Ona na gũkũrũthereire ri. Ndũngĩtrust mai mau. No, the Nairobi River is and you know it used to be very rich, and I'm telling you the truth. Because I was there. Experience it one on one. It even had the riverbank growth. It had that. You see, the department zoology. Yeah, University of Nairobi. I think they're around Chiromo, that area. That time, it was sparkling clean. Toge tu vagira kou. Murio mwana arogeria. Ogigira no onuka. Kwaja mbere ya museum. No onuki. Riu no gothi ya bire onure othe. Ona wa accident ari. Ogiuma ihenya. She's not so deep. Okay. No, the Nairobi River used to be clean. We this city. The Nairobi city. In the sun. The city in the sun. Yes. No, yes, there's a time this city was quite bearable in terms of environment. So the water was safe. It was safe. Yes. There was even bamboo. There was a very good bamboo growth. How mwena wa Ruiru. Ruiru there when we working a roy trico. Ruiru rotare ko ni wa mai makigaba. Ka udukega. Roya yeko ruka mata. Yes. Those were the good old days. They were the good old days. I remember that river very clean. Yes. Koja haruga irero bia boretam na Chiromo. No ka ukinya museum. It was clean. On museum had a waterfall. Yes. Had rwanga uka hega muno. Yes. The gwage se jirie. What's jildia? No, kiona kigio kia former minister John Meshuki kigicokereria ri. Yes. I think we can get someone to talk ya gucoka. At least tukinya ando bearable. Je kana
Who is the CS environment? Ikora kwanda wiji. CS environment yetagwo Soipan Tuya. Soipan Tuya. Soipan. Nkana shei. Chugulia hii mambo ya michuki tuangalie hii mro bwana. Nanyitana na Sakaja. Yani Nanyitana na Sakaja. Tumenye the rehabilitation of Nairobi River. Na wirocio kwedu wahetwo Waititu. Hindi meri kahanda gatonjeri. This is Kenya. Me, I remember the Nairobi River clean. Kiwasa imwaroria kana rwari njoruri. It had. Yes. Rwakiriro wirui. Ni rwari na njoruri. Yes. Yakeo. Ai si njoruri no ihurukio na cingirutwo ecagireho. Before the city went south. No, it headed south. Anyway, yes. Okay, horrible dada. With those were the places where we used to go for recreation. She's a conservationist. Aja ni wega tumenye njorori na githungu citagwo whirligig beetles. Atedu whirligig beetles. Nesio njorori. Nesio njorori. Nesia matia ritwa ria githungu. Tuikare ona ici. Julul. Whirligig beetles. Okay.